Ajigua ndi Nirajigua thenge muno Wangeci wa Kariuki na ihinda-inĩ rĩrĩ kana kĩroko kĩa ũmũthĩ ũratamũkĩre mweko ũmwe kuma igoti-inĩ rĩa Naikuru na kũrĩa ũmũthĩ mũjumbe wa Kapseret mũndũ gwĩtwo Oscar Sudi atanyĩtwo gũkinyio o rĩngĩ thĩinĩ wa igoti rĩa Naikuru na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbere ya igoti inene nĩ kĩrĩa mawakiri make marakorirwo makĩandĩkithia thĩinĩ wa igoti mbere ya igoti inene rĩa Naikuru makĩregana na itua rĩa igoti rĩa hau gabere ya kwenda akorwo akĩhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 7 atĩ nĩguo gũkĩhe andũ megwĩtwo borithi ũthuthuria wa gũkũrĩkia ũthuthuria wa mahĩtia marĩa hihi aragĩkwĩrwo korwo agĩtabanĩtie nĩguo gũrĩkĩrĩria hihi na njĩra na ihenya no njĩtĩkĩrie tu ngorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe wa mawakiri arĩa maragĩtongoririe mũthenya wa ira ndeto yothe na arĩa makoretwo thĩinĩ magĩtongoria ndeto yothe ya cira wa mawakiri mũndũ gwĩtwo Kipkoech Ngetich na ũngĩjĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩrĩ na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri labda bwana wakili kwa msamiati wa kotini na pia mwepesi kwa mwananchi ule wa kawaida pale nyumbani, ni yapi yaliyojiri siku ya jana na ni yapi ambayo tunatarajia siku ya leo labda? Asante sana bwana Wang'ombe na wasikilizaji wote. Ningependa kusema kwamba tarehe 16 juzi Mheshimiwa Josephat Kalo ambaye ni hakimu mkuu katika mahakama ya Nakuru aliweza kuamuru kwamba Sudi Oscar Kipchumba ambaye ndiye mbunge wa Kapseret atashikiliwa kwenye police station ya Central Nakuru siku 7 ndio polisi iweze kupata nafasi ya kumchunguza, ndio polisi waweze kupata nafasi kwenda kwa ballistics, kwenda kuchunguza ile bunduki ambayo inadaiwa kwamba ilipatikana, ilikuwa ya nani, imeandikiwa nani, na vile vile waweze kwenda kwa NTSA waweze kuchunguza lile gari KBR ni gari la nani. Kwa baada ya sisi pamoja na bwana Oscar Sudi na timu hii yote kubwa ya mawakili kuchunguza uamuzi huo, tuliweza kushtuka sana kwamba mtu ambaye hajashtakiwa, hamna shtaka hata moja, hakuna hata chembe cha mashtaka yoyote ambayo yameletwa mahakamani, anaweza kushikiliwa ndani ya siku 11. Ndiposa hapo jana tuliweza kuweka rufaa ambayo inaitwa revision kwenye mahakama kuu ya Nakuru, na baada ya jaji mkuu wa Nakuru bwana Mheshimiwa Joel Ngugi kutisama rufaa hiyo, aliamuru kwamba kesi hiyo ni kesi ya dharura sana kwa sababu haki za kibinadamu, haswa ile haki ya kuwa huru, ilikuwa imekiukwa, na akaamuru kwamba afisi ya kiongozi ya mashtaka iweze kupewa makaratasi hayo, na hivi leo mwendo wa saa 4 atapenda kusikiza kesi hiyo na kuweza kupeana mwelekeo ama mwongozo. Na hivyo ni kusema kwamba leo hii tuko na matarajio kwamba rufaa hiyo itasikizwa, na kwenye rufaa hiyo bwana Sudi ameomba kwamba aweze kuachiliwa na dhamana yoyote ile ambayo anaweza kutoa ama ile ambayo anaweza kupeana mahakamani, ndiposa akuwe na uhuru wake. Vile vile tumeomba mahakama iweze kutilia manane ule uamuzi wa Mheshimiwa Josephat Kalo ambaye ndiye hakimu mkuu hapa Nakuru, ambapo ingawa aliweza kusema bwana Sudi hawezi kusumbua ama hawezi kuharibu ama hawezi kuingilia uchunguzi ambao unaendelea, alitushangaza mno wakati aliposema kwamba dhamira ama nia ama matakwa ya umma ni muhimu kushinda matakwa ya kibinafsi, na akasema hata kama hawezi kusumbua ama hawezi kuingilia uchunguzi, akasema kwamba atasalia korokoroni ndani ya siku 7. Na hapa leo sasa tumekuja hapa mbele ya jaji mkuu Profesa Joel Ngugi tukiwa na malilio kwa niaba ya bwana Sudi kwamba aweze kupewa dhamana, aweze kwenda nyumbani, kukuwe na masharti, kusikuwe na masharti, na vile vile tungependa jaji Profesa Joel Ngugi aweza kuchunguza na kupeana mwelekeo wake kulingana na ule uamuzi ambao bwana Sudi anashikiliwa hapa na hajashtakiwa. Hamna mashtaka yoyote ambayo yameletwa mahakamani. Labda kwa leo, siku ambayo iliyopita wakati tulikuwa pale kotini, wakati alipoweza kufungwa ama kuwekwa gerezani kwa siku 7 ama katika sesheni ya polisi siku 7, mlikuwa mawakili wangapi na kwa sasa mko mawakili wangapi ambao wanaweza kumwakilisha bwana Sudi siku ile? Asante sana. Siku ile tulikuwa mawakili 12. Leo hii vile tunavyozungumza sasa tumepata wakili mwingine ambaye ndiye rais wa shirika la mawakili bwana Nelson Andai Avi ambaye atajiunga nasi leo. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tutakuwa na mawakili wasiokuwa chini ya 13. Matarajio yenu haswa ya leo ni yapi? Matarajio yetu ni kwamba Profesa Joel Ngugi ambaye ndiye jaji mkaaji katika mji wa Nakuru ataweza kuidadisi
ule uamuzi wa bwana Josephat Kalo ataweza kuichunguza, na akirejelea kipengele cha 29 ya katiba ya Kenya na kipengele vile cha 49 na 50, tungependa kwamba atupatie uamuzi ambao utaandamana na katiba ya Kenya. Msimamo wetu ni kwamba katiba ya nchi hii imeangushwa. Msimamo wetu ni kwamba mahakama imeidhinisha kwa mara nyingine tena kule kufungwa kwa mtu bila kushtakiwa, ile ambayo ilikuwa inaitwa detention without trial. Kwa hivyo huyu mtu tayari ashadhibiwa na hajashtakiwa, hajapatikana na hatia yoyote kisheria. Asante sana. Mwiroreri wa Kameme TV rwetagwo ruviomi rwa igoti-inĩ na rwa watho, na gũgũtarĩria tukana gũgũtemera hanini wakĩigua nĩ akĩhutiria ũmũthĩ nĩguo matanyĩte gũkorwo mbere ya jaji wa igoti kana mũcirithania wa igoti inene rĩa Naikuru nĩwe Professor Joel Ngugi, na kũrĩa maragĩtanya hihi mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi nĩ gũkorwo akĩrekererio. Thikana Sudi akorirwo akĩneana mbere ya kana nĩ akorirwo akĩneana ceceni ya borithi ya Rangas mwena wa Kapseret mũthĩ wa Kiumia, na kũrĩa acokire gũkorwo akĩrehwo nginyagia ceceni ĩno ya mwena wa kaunti ya Naikuru, ceceni-inĩ ya borithi ya Central, na kuria kuma muthenya ucio akoretwo ahingĩrĩtwo kuo thutha wa gũkorwo akĩhingĩrwo kuo thikũ igĩrĩ, na acokia mũthĩ wa Jumatatu nĩ akorirwo akĩongererwo thikũ ingĩ 7 nĩguo mwena wa thitango gũkorwo ũkĩrĩkia ũthuthuria wa mahĩtia marĩa marekwĩra gũkorwo hihi angĩkorwo atabanĩte kana marĩa aracukĩrwo. Na ihinda-inĩ rĩrĩ kana nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmania na mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria mathaa macio mangĩ gũkũrehera riboti ĩno mũkomo ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere, kana hihi Sudi nĩ gũkorwo akĩrekererio kana egũthiĩ na mbere na gũikweterera thikũ icio 7 nigetha hihi cira ũgakorwo ũkĩgwetwo mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte, nĩcio tarĩki 23 mweri-inĩ ũyũ ũrĩa agĩtanyĩtwo gũkorwo akĩrũgama mbere ya igoti o rĩngĩ. Nĩ riboti tũkorwo tũgĩkũharĩrĩria na gũkũrehera na njĩra ithiranĩte mathaa-inĩ macio mangĩ. No ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũcokia mũno rĩngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangeci wa Kariũki, arĩ na mũriũ wa Komica mũndũ ũgwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina, nyuma ngwĩte Njogu. Wangeci, mwarono waku we nĩ ũranjigua? Ndĩrakũigua. Request nĩ reke tũrĩ muoka nĩ watigire kũrĩ muo kĩmera gĩkĩ na twĩ na DJ ũmũthĩ niĩ ndĩna kĩrĩa ndĩna ta ithaa ciko mũndũ ũgwĩtwo John De Matthew ngatho kuma ngoro gĩtina rĩu nĩ rũiganĩte na Friday kĩrĩa macokeria ngatho na makĩria mũno arĩa manyendithĩria happy birthday harĩa mũthia-inĩ wa kiumia. Thengio mũno nĩ arĩa nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu nĩ ũkũhũrĩrwo nĩ DJ Bucho. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩa mwena wa Nanyuki Wahu nĩ aceririo mũthĩ na Miwani, rĩu nĩ onire Wangũgĩ athiĩte kũrĩa mwena wa Nanyuki aumĩte Nyĩrĩ arauga atĩ biacara ndĩcokereirie, no tũkwamba gũthiĩ kũrĩa kwĩ Mũthoni wa Kĩere agĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa Laikipia, nake nĩgetha twĩre Laikipia kũhana atĩa. Mũthoni wa Kĩere Laikipia gũtariĩ atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na wakĩrĩkio kĩrũgio hau Nyandarua ũgĩtũng'eterie ũrĩa gũtariĩ? Thengio muno Wangeci wa Kariũki. Laikipia gũtariĩ oro wega, nĩ kwarahũkire oro wega na kariũa gagĩtũmũrĩkĩte oro wega, gũtirĩ na hahau. No mũthenya wa ũmũthĩ Wangeci tũgũkorwo tũkĩmũrĩka hihi makaya ma aikari a Laikipia, kũrĩa mũthenya wa ira Senate ĩrakĩhotire kũhetũkia kuongerera hihi kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 958 kaunti-inĩ ya Laikipia, na aikari aya a itũra rĩrĩ rĩa Laikipia na atongoria matiganĩte haha a itũra rĩrĩ, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao magĩtwĩre hihi makaya mao nĩ marĩkũ, tondũ kuona marauga atĩ nginya kuongererwo gwa kĩgĩna, marauga nĩ monete hihi nĩ kũrongereirwo kĩgĩna kĩa mirioni 958 mũthenya wa ira, no mena merĩgĩrĩra kana mena maũndũ matiganĩte mangĩenda gũkorwo magĩkaya kana hihi makiuga kaunti ĩkorwo ĩkĩorotera. Njĩtĩkĩria tu Wangeci ngorwo ngĩaranĩria na amwe ao magĩtũtarĩria hihi mabata mao nĩ marĩkũ, kana hihi ũrĩa mangĩkĩenda mbeca ici irakĩongereirwo ikorwo igĩhũthĩka kaunti-inĩ ĩno. O kwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku na ũgĩtwĩre nĩkĩ wĩkaga kaunti-inĩ ĩno, na ũgĩtwĩre hihi merĩgĩrĩra maku ma bili ĩrĩa yakĩhotire kũhetũkio mũthenya wa ira nĩ marĩkũ? Thengio muno. Njĩtagwo Njega Francis kuma kaunti ya Laikipia taũni-inĩ ya Nyahururu, na ta ciamani wa andũ a biacara ici nini. Thengio muno Kameme nĩ ũndũ wa gũka live kuoya maoni maitũ na nĩ tũcoketie ngatho muno. Ngwamba gũpongeza resolution ya ira ya Senate ya kũhetũkia mbeca na kuongerera mbeca kaunti-inĩ. Nĩ tũkenete muno muno tondũ ona gũka into consensus na makona ũguo nĩ wega muno. No njokie ngatho muno ningĩ nĩ kuona atĩ ta kaunti itũ nĩ yongereirwo more than 958 million iria igũkorwo igĩũka thĩinĩ wa kaunti itũ ya Laikipia. Kĩndũ kĩrĩa ngwenda gwĩkĩra hinya nĩ kuga atĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũtimiza
nĩ oversight ĩrĩa ĩkagwo nĩ Senate, ĩyo mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra na kũrora mbeca icio ũrĩa irahũthĩrwo. Tondũ nĩ tuonete kũndũ kũingĩ mbeca ici ikĩhũthĩrwo na njĩra njũru mũno, ũkona ma-governors marahũthĩra mbeca icio tarĩ mbeca ciao, makoya andũ a family, makoya nuclear family, makanjia kũinitiate kana kwanjia biacara na mbeca citũ. So ta common mwananchi rĩu nĩ tũrenda mbeca icio iutilize wega. Ta example ĩrĩa ingĩheana nĩ atĩ ta rĩu haha tũraria taũni-inĩ ya Nyahururu kwĩna outcry ya kũndũ gwĩtagwo Thubiri. Ũkaigua andũ acio arĩmi kana ahũri a biacara cia nini marateta nĩ cioro. This is under county government. Koguo andũ ta Thubiri matiagĩrĩire gũkorwo makĩaga cioro, na nĩ andũ mararĩha igoti rĩrĩa rĩratũma national government ĩandi mbeca ĩkĩrehe thĩinĩ wa county itũ ya Laikipia. Na kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ithuĩ ta common mwananchi arĩa meho mationete impact iyo mũno, tondũ andũ a thĩ nĩ mathĩnĩtio mũno tondũ rates thĩinĩ wa Laikipia cigũrũ, wathiĩ kwa mĩgũnda ciĩ igũrũ, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo subdivision ya mĩgũnda maĩ me igũrũ. So maũndũ macio nĩ tũkwenda tũrorerwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kuga no nginya tũkorwo twĩ accountable. Nĩ ndaiguĩte magavana makiuga atĩ matikwenda gũthiaga atĩ gwĩkwo atĩ kũrĩa nĩ Senate. No ngwenda kuga atĩ menda matikorage devolution. Senate ĩ hau nĩ ũndũ wa oversight. Koguo maũndũ macio no nginya tũrore na no tũrie tũrutĩrwo wĩra mwega na ithuĩ ta aikari a Laikipia nĩ tũgũkena. Thengio mũno, njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra na ũngĩ ũguo nĩguo maragĩkorwo makiuga marenda gũkorwo na ũigĩrĩrĩki hihi wa ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ. Nyitanĩra na ũngĩ wa Ngeci agĩtũtarĩria hihi ũrĩa mangĩkorwo makĩenda gũteithĩka na kĩgĩna gĩkĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ William Ng'ang'a wa Kariũki, kana ũrĩa njũĩkaine kĩmathako Coach Fabrice. Ũndũ ũrĩa tũkuga na tũkwĩra magavana nĩ atĩ thĩinĩ wa Laikipia county rĩ nĩ tũraheirwo 958 million. Mbeca ici rĩ nĩ cioke irute wĩra, tondũ nĩ mbeca nyingĩ mũno ũngĩringanithia na iria irarĩho rĩ, angĩkorwo iria nini nĩ irahota kũmanĩnjwo wega rĩ, ici tondũ nĩ nyingĩ nĩ imanĩnjwo wega. Na akorwo nĩ aruti a wĩra a county arĩa marĩho kabere marorwo no matikeragwo maritae na ihenya, makaritaithio makaneo mbeca ũguo. Koguo thĩinĩ wa Senate nao nĩ tũkwenda ĩrore o Ndururu aingĩra thĩinĩ wa county mũno ĩno ya Laikipia ta Senate witũ Kĩnyua amĩrore wega, tondũ he mbeca imwe ithiaga mĩhuko-inĩ ya magavana, reke tuge ũguo, na ciathiĩ mĩhuko-inĩ ya magavana rĩ, ithuĩ wananchi mũtarũkire ta niĩ rĩ, ndiĩ kĩndũ nyonaga. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, revenue nĩ ĩrutirwo nene, yarutwo mamirioni ma mbia na mabilioni, mbeca ici rĩ ithiaga kũ? Akorwo nĩ beautification cia taũni rĩ, mbeca ici cia beautification cia taũni nĩ cia national, nĩ Kenya ng'ima, nĩ ũtige kwĩrwo no Laikipia. Koguo nĩ tũkwenda atĩrĩrĩ, mbeca cioka gavana akajibika na akamenya mbeca ĩyo nĩ yaruta na akarorwo wega, nake Senate akamenya atĩrĩrĩ, aigĩtwo hau nĩ ithuĩ mũraiya tũrutaga igoti, atige kũhana ta arathaithwo, arore na tũkareherwo maratathi macio ona ithuĩ tũkarora, nĩgetha public participation rĩ tũkarora ũrĩa ĩhana. Thengio. Thengio mũno wa Ngeci, ngĩaranĩria na mũndũ wa mũico tu njĩtĩkĩria akorwo agĩtũzwĩra hihi motungata marĩa merĩgĩrĩire gũkorwo makĩheo nĩ kuongererwo kumana na kuongererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ marĩkũ? Nĩ wega mũno station ya Kameme TV, ona ningĩ nĩ ũndũ wa gũka gũkũ macinani na nĩ ũndũ wa gũka kuoya mawoni maitũ kũringana na ithuĩ tũrĩ aikari a gũkũ ũguo, tũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Hama rĩtwa njĩtagwo John Karanja na ndũgamĩrĩire andũ arĩa mahakaga iratũ gũkũ Nyahururu, ama shoe shiners arĩa mahuraga iratũ gũkũ Nyahururu nĩo ndũgamĩrĩire. Niĩ kwa woni wakwa nĩ ngatho kuga gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhĩtũkio mũjadala ũcio ũrahĩtũkire ira wa kũheo mbeca thĩinĩ wa county, na ithuĩ mwena Laikipia county nĩ twateithĩkire mũno tondũ tũraheirwo mbeca nyingĩ mũno, tondũ milioni 558 icio nĩ mbeca imwe nyingĩ mũno, na rĩu gavana ndarĩ 958. Koguo gavana ndarĩ na kĩgwatio gĩa kuga atĩ gũtirĩ mbeca cia kũhota kũrĩha andũ ake a wĩra. Koguo nĩ tũkwenda mbeca icio ũguo, ũndũ wa mbere irĩhe mandagĩtarĩ, he mandagĩtarĩ matarĩhĩtwo mbeca marĩhwo mbeca ciao, aruti a wĩra othe a kaunti nao marĩhwo mbeca ciao, na mabarabara matigarĩte gũgĩthondeka rĩ athondeke na mbeca icio ũguo, tondũ nĩ twakĩona nĩ athondeka barabara na mbeca icio ũguo nacio cioka nĩ tũkwenda tũmenye ũrĩa irĩrutaga wĩra, ciringi yacio nĩ tũkwenda tuge ĩkagĩrwo ithabu rĩacio, nĩgetha tũtikeragwo atĩ anga kana tũkona mawĩra no gwĩkwo marekwo no tũtirerwo ũrĩa cireka. Ici ngũhũrĩra na gũtũma challenge yakwa kwĩ seneta witũ John Kĩnyua mbeca ici nĩwe wanengerwo tondũ nĩ watũmwo kũrĩa na nĩwe wĩ kũu
mbeca icio tubuate kuma ciringi ya mbere nginya ciringi ya mwico kuria ciothe ciathie koguo ndukagwa guoya hau ati maundu mamaikakaga guku utakumenya tondu we niwe wi kuria thiini wa Senate koguo riu ithui aho guo gavana wina mbia thondeka barabara thondeka mathibitari thondeka macukuru maundu mau mothe magire na mbeca icio guo no tie kugaga ati ni urahakwo ni Senate ati maragwitia hongo guti kundu mundu atetagio hongo ni tuyu guo koguo ri ona arega ati kuruta hongo no uriruta nigetha maundu maku magirire koguo ti kuguo ati ona guku tenda cici iraheanwo guku ati nduikagirio kanyamu thiini wa na hau guo thutha no ko nduikagirio na tutiramenya no ni uratuhitha no nduikagirio koguo tigatia kuga horo ucio guo uria utia kuitha maundu na kuguo koguo riu ithui uria tukuga atiriri undu ucio wothe wa mbeca icio guo mbeca icio ikorwo ci accountable thiini wa Laikipia County na ni tugucirora muno ti mwananchi wa kawaida. Asante sana. Thank you muno Wangeci uguo niguo gugitarie kaunti-ini ya Laikipia kuria arugamirirĩa aikaria kana onjorithia a biacara nini marakorwo makiaria makiuga mateta mao na merigirira mao maria mangienda kaunti ikorwo ikiingirira na gukorwo ikimurika uguo niguo gugitarie kaunti-ini ya Laikipia toy kana Wangeci ukire na kiuria mbere ya njoketie mwaro mwena-ini waku. Ndire na kiuria na ni thengio ni undu wa gukorwo gituhaririria rugano runa ni njui ni tugukorwo giturehera maundu mangi maingi cihanda thaa 7 tugukorwo tukiruga nginya na Nyuki Wahu umuthi ni acerire ndio atwarirwo no na ni ari na miwani no arauga atiriri biacara ni cokereirie na Nyuki ndio ikakereire na Nyuki na andu acio ni makoretwo magicokereria mawira no undu uria munene na wakihani ati mari na maruni maingi muno matarahota kurihika na ni maratengerio. Wahu wa Ngugi kuma kuria mwena wa Nyuki kohana atia Wahu? Ndire na uru Wangeci umuthi ndire na macicio ni undu njukire mwango njikagira macicio ndikuria gwakwa no ndi mwango mukire uyu wa Laikipia na turakirora maundu ma biacara Wangeci wa Kariuki na turenda iko tungiuga mwambiririo wa kiumia giki biacara ni ironeka gukorwo ciukirite kana biacara ni ironeka gukorwo icokereirie guothe bururi-ini na makiria kaunti-ini ya Nyeri na utuika muthenya wa muthe ndi kaunti-ini ya Laikipia tauni-ini ya Nanyuki kuria sako ya New Forties irakorwo ikihingura branch njeru guku na Wangeci wa Kariuki uguo akiuga uturo ni muritu na andu maihuritie maroni makaremwo nginya ni kuriha mo magakinyagia nginyagia gukorwo magigitahwo ndere twanirie na chairman mbere ya twaritie na customers maiganona na ringi chairman wa mbere na maritwa maku kigeithagia Wangeci wa Kariuki na mwirori wa Kameme TV utwire hihi uhoro wa ukorwo bururi ugumirwo ni murimu wa COVID-19 biacara yanyu ya sako na ndeto cia ngombo mukinyanitie nacio ha chairman mbere ndi ngeithi jingi Wangeci na eroreri othe TV ino mbere ni twacokia ngatho ni kuheo muthenya mwega ni Ngai muthenya wa umuthi tukimenyaga ati ti theru gatagati-ini ka maundu mothe bururi uyu witu ni ugomeirwo muno ni king'uki giki kia COVID-19 na ni tui kuma haria COVID-19 yambiriirie around March mweri wa gatatu andu hindi ya mweri wa mbere March na April kaingi hindi yo ni mari na guoya muingi muno na ni macokete micii na biacara ikahingwo na undu ucio nginya gwata umuthi nduri uratuika wa guthira biu tondu no turona king'uki giki gikiri okuo na no kirahutahutia maundu na andu na biacara uguo no wega kumenya ati ona ihinda riri king'uki giki twire eroreri ati tigithiru na nikio rona na turi haha andu aria mena mask ni aingi muno na ni turethamba muno na keep distance ona uria tuikarite haha na tugagigatha Ngai tondu no turahingura biacara njeru ona kuri na king'uki na ringi chairman mwina ofici cigana cia New Forties sako kana mwina branch cigana guku bururi-ini na ringi customers cianyu cingimubatara cingimukora mbere New Forties sako tene tuoikaine ta Nyeri Teachers Sako ni wega kumenya uguo na yambiriirie 1976 na tukoretwo tukurite nginya mwaka wa 2015 riria tuonire ni tukubatara gucenjia ni tondu ni turenda kugia na ngwataniro na andu aingi na nigetha tugie na ngwataniro njega ya kuruta biacara kwa ihinda riri branch ino turona haya ya Nyanyukie iria tukenereire muno ni kumihingura muthenya wa umuthi muno tukite guku Nyanyukie ni undu wa andu aria makoretwo mari members aitu aingi kwiririria muno tumakuhiriria hakuhi na nigetha tugie ngwataniro ya biacara hamwe nao twina branch iria ingi turahingurite Nairobi ni twina branch Karatina Uthaya na headquarter itu kuria twambiriirie iri kuria Nyeri o hau town
Rĩngĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩra mbeũ njĩthĩ atĩ na makĩria amenya ithuĩ mbeũ njĩthĩ twagĩa mbeca ciothe tũciroragĩrĩria handũ hamwe tũtirĩ twamenya gũkorwo ndeto cia gũkorwo ũkĩigithia indo ndeto cia gũkorwo ũgĩsave. Hihi ũngĩra mbeũ njĩthĩ atĩ na rĩngĩ mũndũ wĩ hau nja ũrĩa ũreciria gũkorwo agĩkĩambia biacara motungata manyu mahana atĩa? Mbere tukiaria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ ngwĩciria kĩrĩa tũkũbatara nĩ gĩthomo na ũhoro wa ma, tondũ ona tũngĩrora nyamũ cia gĩthaka Wangeci na Eroreri no tũmenye atĩ ti itherũ gũtirĩ nyamũ ĩteigagĩra kamũthithũ kayo, na mũthithũ nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wathondeka ciringi 100 no ũmenye atĩ rũciũ no gũkĩe ta ũrĩa kũrakĩire nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ ũkorwo ndũrĩ handũ ũgũthiĩ kuona 100 rĩu rĩmwe. Na nĩ wega rĩu ũrĩ mũndũ mũnini ũkũrane na ũmenye wega atĩ hĩndĩ ĩyo yothe ũraruta wĩra kĩrĩa gĩothe ũneagwo kana nĩ kĩndũ wendirie warĩhwo kana nĩ wĩra ũrutire warĩhwo, ndũgakĩrĩage ta rũciũ gũgakĩa ũkore indo icio irĩ oho. Kũrĩa nĩ ũndũ ũmwe na kũiga nĩ ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa warĩa nĩ gĩathira, kĩrĩa waiga no gĩeterere rũciũ rũrĩa ũtoĩ ũrĩa rũgakĩa. Na nĩ wega kũmwĩra atĩ inyuĩ andũ anini mbere hihi gĩthomo gĩkĩ kĩa ũhoro ũyũ wa society kana andũ kũgĩa ngwatanĩro, kũnyitanĩra, kũgĩa ngwatanĩro mũkaiga mbia hamwe, kũgĩa ngwatanĩro mũndũ agakombaga, ti gĩthomo kĩritũ. Ĩndĩ rĩmwe nĩ kĩonekaga ta kĩrĩ kĩa andũ arĩa athuri akũrũ, hihi nĩ ũndũ wa gwĩtanio mũno na kahũa na ũrĩmi, na kũu andũ aingĩ ethĩ matikĩrĩ kuo. No rĩu andũ arĩa marĩ mawĩra-inĩ mothe, ngwatanĩro icio cia society cia cooperatives nĩ njega mũno tondũ wa mbere nĩ igũtũma we mwene ũgĩe na mbeca ũngĩkomba na njĩra ya raithi na mĩrĩhĩre nĩ mĩhũthũ na gũtirĩ maũndũ maingĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũthondekaga mawatho mũgethurĩra andũ arĩa mũkwenda mũgatongoria ũrĩa mũkwenda na ningĩ ona maciaro ma wĩra ũcio wothe rĩ ũcokaga kũrĩ o memba. Ũguo na inyuĩ no mũrĩteithĩkaga gũkĩra kũrĩa kũngĩ guothe hihi mũndũ atwaraga indo ciake na ndacokaga kuona ũteithio ũngĩ. Thengiũ mũno chairman. Kwaria na mũtumia ũcio wĩ hau thutha waku, ũyũ nĩ CC wa gĩthomo wa kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩkĩ ũreka Nanyuki na nĩ ndĩramenya wewe mũbemba wa New 40s. Na rĩngĩ motungata marĩa makoretwo magĩkũhe kwa ihinda rĩa wanjĩra ũkoretwo New 40s more than 30 years. Hihi motungata mao mahana atĩa? Thengiũ mũno wahu na Wangeci na Eroreri yothe ya Kameme TV. Toguo mwaigua njĩtagwo Margaret wa Macharia na the member wa New 40s na no nyende encourage andũ anini ndaingĩrire kĩama kĩa New 40s ndĩ mũirĩtu mũnini na nĩ ngoretwo ngĩiga kagĩna kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia no mũthĩ na ndĩo member na nĩ ngũthiĩ ndĩ member na rĩu niĩ no njuge atĩ New 40s nĩyo ĩnginyĩtie harĩa ndĩ, nĩ njakĩte ĩgathomithĩria ciana ĩkanjetheragia ikaro na maũndũ mangĩ maingĩ itangĩhota kũgana. Koguo no njũrie mũndũ mũnini harĩa hothe wambĩrĩria kũiga kagĩna kaku kanini ona karĩ kanini, ithuĩ twambĩrĩirie na ciringi 200 tũgĩthiĩ 5 rĩu nĩ 1000 na mũndũ mũnini no ahote kũiga kagĩna nĩ ũndũ wa rũciũ na nĩ ũndũ wa gwĩkũria na mũno gwĩkũria na nĩ ndĩtĩaga gũkorwo ndĩ member wa New 40s na mũno makĩria ona ndĩ board member wa New 40s na ndĩ na gĩkeno kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngũgwetha ndĩragũbatara na ngĩcoka mwerekeri wakwa na njĩra ya ngoro ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ingĩ no ndingĩrĩkia itaugĩte atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩkũhumbũririo nĩ governor wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩkĩo ũrona Madam Margaret ekinyĩtie haha nĩgetha agĩkorwo akĩarĩra ere governor kũhana ũũ no ũkorwo ũgĩũka nake governor wa kaunti ya Laikipia no ũkorwo agĩkinyia gũkũ na koguo no kũgeria gũkũria bũrũri na kũgĩcokia kĩgĩna mũhuko wa Wanjikũ. Koguo Wangeci wa Kariuki nyambe ngũcokerie mwaro ndeciria tũgacemania mũthenya wa Jumatatũ. Niĩ ũmũthĩ ndĩ kaunti ya Laikipia no njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, rĩtwa no rĩtarĩ ndĩracenjia no nĩ ngũkĩte mwango hanini. Koguo mwaro nĩ waku Wangeci wa Kariuki kinyagia mũthenya wa Jumatatũ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrũmbũiya andũ acio kuma kũrĩ mwena wa Nanyuki na nĩ njũĩ maũndũ mao nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra. Wahu wa Ngũgĩ amwĩra ndarĩ aracenjia rĩtwa mũkamenya anake a gwitũ atĩ ena kamweke ga gũcenjia rĩtwa mwendaga mũndũ auge atĩa na ũguo nĩguo kũrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kwĩ Wambui nake mwena wa kũrĩa Mũrang'a na Wambui nĩ arĩthiĩ gũcera kũrĩa Nyandarua. Ko tangĩthiĩ Wambui mũthenya ũmwe kũrĩa kaunti ya Nyandarua ũtũrorere maũndũ no mbere ndaya reke twambe tũnyitanĩre na Wambui Mũrang'a atwĩre kũhana atĩa. Good morning girl.
yanangite guku kaunti ya Murang'a no thumbi na ruhuho na ungirora mbica iyo ronio ni Alfred Maina ucio ni Deputy Inspector of Police etagwo Edward Mbugua kana DIG na ni hindi arikia gukinya haha ceceni-ini ya borithi ya Maragwa kuria kuri na igongona igemu toguo rakiona maabitha a ugitiri maikarite mecemba na makehumba nguo ciao cia wira na mokite haha ni tondu kwina igongona ria gutheria guku ceceni ya borithi ya Maragwa o undu umwe na gukorwo magikihe irio andu aria mari na mawathe. Ndarora DIG ndirona eha hamwe na komanda wa borithi wa guku kaunti ya Murang'a etagwo Josephat Kinyua, ndirona murugamiriri wa Ahadi Kenya Trust etagwo Stanley Kamau ndagitari na ni igongona rigugikorwo rigigituga aria mari na mawathe toguo ndagutariria makorwo makiheo irio. Na kiumia kiu kirathirire ni turari na Deputy Inspector of Police okuria gicigo kia ubunge kia Maragwa na ni okite na gigitiga aria maundu maingi muno kundu anyabaraga nyumba cia borithi iria ikoretwo igigithie na mbere gwakwo mwako uria warugamire na agicoka agitumenyithia gitwira ati kahinda-ini gaka maabitha a borithi matigukorwo makiruta mbeca kana kuria ruhonge rwa borithi Kenya Police Service rutigukorwo rukiruta mbeca cia gwaka nyumba cia borithi. Undu ucio ugutigirwo aria marutaga wira ucio wa CDF kigina kia ukuria wa matura niguo twetaga CDF o undu umwe na andu a wendi mwega. Ndirenda tunyitanire na ndagitari Kamau wa Ahadi Kenya na ndirenda mundu ngimunyitira ndiramuona no gutwarana aratwarana na DIG nigetha tugikorwo tukiaraniria nake na ndagika igiri tu nigetha ndagitari agikorwo akinya tukorwo tukiaraniria nake atwire mutaratara wa umuthi mibango iria mabangite muthenya wa umuthi na muno makiria ri tondu DIG ni agikinya ri umuthi ri oka athukiire kaunti ya Murang'a nake kana ni maundu mariku hihi agiuka athagathageirie kaunti ya Murang'a. Ndirona ndagitari ni guka okite koguo ni tugukorwo tukinyitanira nake na ungirora wangeci kuringana na mbica iria thutha witu ni ati ndirona nginya hena matangi me haha matangi maria maigitwo. Njoroge ndaguthaitha unyitire ndagitari karibu tukorwo tukiaraniria. Matangi maya me thutha wakwa wangeci ni matangi makirehwo muthenya wa umuthi maria magukorwo makigwo ku ceceni-ini ya borithi ya Maragwa na ni magukorwo magikiguna nginya aria maabitha aria marutaga wira guku na tondu ndagitari ni akinya ri haha ndagitari karibu guku ni wa Kameme TV thengio ni guturehera DIG ukurora haria twire igongona ria umuthi mukuhutia maundu mari umuthi tukite guku ni undu wa kuruguria mubango wa guthambia police station ciothe cia Murang'a County na kurora uguo ni tuguka nigetha borithi twinao tuhe andu aria mena mawathe irio cia kuria cia andu 500 kuo tureka kindu gitagwo community policing uria we ni ati andu aingi muno thiini wa Kenya aria mena mawathe aingi mawathe mao monekaga ni undu wa gukorwo kwina insecurity ukona mundu ni gucinwo aracinirwo ungiragwire na bike no tungihota kugaciria kindu gitagwo security thiini wa bururi witu ni tukuhota gukorwo tukinyihia uhoro wa mawathe bururi-ini nikio tuge na DIG nigetha turugurie mubango uyu umuthi nigetha riu kuma umuthi twithiaga tukiheaga andu amena mawathe irio na borithi na tugithambagia borithi tugicihataga nigetha iria ukorwo itheru muno thiini wa Murang'a tukamahe kiheo. Na hihi undu uyu urathie na mbere o guku Maragwa kana ni kundu guothe? Uguthi ni kundu guothe twaruguria guku Maragwa no uguthie kundu guothe thiini wa bururi wa Kenya. Ndirona DIG tatarikitie ndiye kana no mukunye hau kimuria kana agukorwo agitwariria na ucio ni ndagitari Stanley Kamau wa Ahadi Kenya Trust na niwe makigenete guku muthenya wa umuthi hamwe na DIG ndarikitie tumihango turiuma na tuondona ni ahanda muti na ni hindi aragithie na mbere na gugitaririo maria makiri guku thiini wa kaunti ya Murang'a na ni tugukorwo tugikurehera report yake na njira nyandanduku maundu maria gukorwo akiaria maundu megie ruhonge rwa borithi rwa Kenya Police Service o undu umwe na maundu megie ugitiri kuona ati kaunti ya Murang'a ni koretwo ina thayo gwa kahinda gaka tutikoretwo na maundu maingi no gutiaga kamwe twiri tutatu turia tukorwo tugigukunuka kuu tondu tukoretwo tukiaria na Josephat Kinyua na ni agikoretwo agitutariria mamwe ma maria makoretwo kutia mari maabitha a ugitiri o undu umwe kinya na uigiririki kana guikara gukorwo magigeikara na njira iria igwete ni ukuririkana ica ikuhe ni gwakirutirwo nginya watho ati maabitha a borithi tonginyagia magaikorwo maraikara kuria twetaga police line tene ni ukoraga riu thiku ici ni turahota guikara nao broti ni kuria tukorwo tugiikara uhoro ucio ugakorwo wi uhoro mwega muno wa gukorwo tukinyitanira nao na njira nyingi muno na kwa uguo ino ni report tugukorwo tugikurehera muthenya wa hwaini twarikia kwaraniria nginya na DIG na ni uhoro ugukorwo wi wa gukenera Ngai. Wangeci utangikorwo wina kiuria handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina
kuma nja nene ya ceceni ya borithi ya Maragwa gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio wa Kabi na nĩ ũndũ wa wĩra mwega kaunti ya Murang'a nona Murang'a ũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere andũ makorwo makĩenda kaunti yao andũ othe atongoria othe makanyitanĩra ũthii wa na mbere tũkorwo tũgĩcokereria studio na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na DJ Bucho na nĩgetha tũmenye nĩ wako akorwo agĩtũthakarĩria Friday itũ o ũguo wega. DJ, take it over. Ini last but a mark kwa kalenda